May all who enter this house or this home receive peace of the Lord. Lord Jesus, you are the Lord of this home. And as you enter this dwelling, you bring peace and the light and holiness with you. If any darkness has entered through this doorway during the time of construction of this house, cleanse it by the anointing of your presence. May your healing presence permeate the hearts of all those who dwell within these walls, and all who come and find solace, and those who come in and go out of these doors. Bless this entrance, a gateway into the refuge of our holy God. May all find solace and refreshment as they enter this home. In the name of the Anointed One, Jesus Christ, our Savior, we bless this gate in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Ni kwenda kayo menyage dekenaga mbono newe todo neoje kagawega na ukanyeda ikoshote idio siapa iriadeana bae mara yuara onakuwa siakwe Now, Heavenly Father, we pray that Mary Wambui Karanja and her children may fear the Lord and serve Him with all faithfulness. Throw away the gods your forefathers worshipped, and serve the Lord. But if serving the Lord seems unsellable to you, then choose for yourself this day whom you shall serve, whether the God of your forefathers or the God in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. May this home become a living testimony of your love and grace. O Lord, may all who come into this place witness the power of your ability to transform whatever has been soiled by human sin into the beauty of your holiness. And may Mary and her children and all the family members who will now live here be transformed into your divine image of what is true, noble, right, pure, lovely, admirable, and excellent. Amen. In the name of Jesus, we pray. Amen. May your blessings be upon each member of this family who enters this home now and forevermore. May they become living testimonies to your grace and love. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Thine be, O thou great Jehovah, you gleam through this fallen dark. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Moyo veloka dewa kwa nayoi turia odai legweda itokoye gloria liki gloria tera wadani yare dwaraga kijade jero geba loewa ketworo tige makia akane yaoe na oye pora
Thank you DJ. Bwana Yesu asifiwe. Situsalimiane hivi vizuri. Bwana asifiwe. Nimokire tugire nyua na hamwata ya rogo sho. Ni twalikia igongona ria bitina ria mbere na igongona ria muthi ria kuhingura nyumba ya maitũ. Tũtigĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ũrĩa Ngai witũ rwega no kĩra rũu. Na tondũ nĩ mũthenya wa gĩkeno mwĩro ũmũkĩre ũcio mũgethanĩtie ũmũgeithie ũguo high five mũrie ũkĩhana atĩa. Akorwo nĩ dada no mwĩre you looking good. Akorwo nĩ brother no kĩmwĩre arũme twĩranaga wĩ chonjo tũtiratũkĩranaga maũndũ maingĩ. Haya nĩ wamũgeithia mwĩre tafadhali ndũkamboe igongona rĩrĩ. Mũgeithie mwega mũgeithie ũguo mwema ndũgathũkie igongona rĩrĩ. Na nĩ wona ũrĩa kũgĩharĩirie gũthondeka maũndũ magathakara. Nĩmwĩtie harĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũkenanĩra twĩ hamwe. Koguo Ngai witũ amũrathime mũno. Karibuni sana on behalf of mami witũ na Ngumi wa Karanja na family. Karibuni sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno mũhĩa nĩ gũkinya. Nĩ tũrenda gũbanga maũndũ nĩgetha tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O tũrĩa mũĩ mam na Ngumi nĩ andũ a mũbango. Koguo twende gũkorwo na mũbango mwega. Ngiaria ũguo njetereire band nĩgetha mũkorwo mwakinya. Mũtũhe tũrũmbe rũmwe nĩgetha hote kũhe andũ direction ya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩa kamũira irio irathimĩtwo. Koguo band Azizi band karibuni sana. Ĩno timu ĩrĩa wakagia hamwe na Profito na Mheshimiwa Kaboni. Koguo karibuni sana mũtũhe rwĩmbo rũmwe. Njoke heane announcement ĩno. Itĩ ici cihana cia family members, ici cihana cia family members. Koguo angĩkorwo ndũrĩ wa family na rĩngĩ rona rĩngĩ gũtirĩ mwanake ndũĩ mũndũ ũkaga ũkona he mwanake.